ya muthenya wa umuthi nyambiririe na ageni aria tuma na thini wa studio woni wa muthia iguru ria director ya muthenya wa umuthi murega inyothe hamari twajitawo mere wa boy kuma Chania Ward Gatundu North na kiuria giakwa ni atiriri kuringana na uria economy ya thaisi ihana kwina mundu wi hau anagi 200 ka 300 muthenya na nie kuona gibaru umuthi na rucio kiage koguo kiriekaga ri aramba ko prioritize yani ko focus na priority akona atiriri tondu mbeca ici citingĩigĩka rĩ reke twambe tũrĩe rũciũ nĩ rũkerĩrĩra mũndũ ta ũcio mũngĩmũteithia atĩa thank you muno katutithire director ya muthenya wa umuthi nigetha tucokerie ciũria icio na igwa tũgũcokia kĩũria oya icio muno nĩ ngũtigĩra mũndũ ũgwĩtwo Bwana Ken no nĩ ngwenda kuga muno maũndũ merĩ namba 1 nĩ atĩ kaingĩ aciari nĩ tũkoragwo tũkiuga rĩrĩa tũrathomithia ciana tugaga ino noyo investment ira tũngĩmũhe na nĩ wega mũno kũrĩ aciari tondũ nacio ciana ciagĩa na skills mũndũ nĩ ekũhota kwĩrũgamĩrĩra no nyende kwĩra mũciari as much as nĩ ũra invest kũrĩ ciana you have a life to live tondu mwana ucio ndumuheaga that investment ati nigetha you know it's not a project ati niga kuciarira riu wahe mwana ri umenye nduri kindu wetereire hau tona mwana agakuhenda so muciari ni ngukwira u ona ugithomithagia mwana uririkane wina rucio na ni wega kugiaga na ka emergency account gaku ugaikagia maku meri warihira mwana 5,000 ugatigia 300 ugaikia hau muciari ndukeriganirwo njoke njuge atiriri mugikuigire kirimu kia huna ri kiugaga ni kia nora ni no nyende kwariria and especially anake aitu na iritu aitu aria riu maragia na indo tondu riu ni maroimire universities na colleges na kuria kungi andu acio mundu anyita mbia we arona maica kwagira we riu ndari undu ungi oitiga gwithamba agakene tareke ngwire urugari wa mwiri ni uthiaga ugithiaga thi ona mahindi maria mararungarite ri ni makinyaga handu makagonyoka njire anake to ni murahikania ri ni nyue mwetereirwo nigetha muiritu ukamenya hari araikara mwana kiria akaria na kiria akanyua ngwire atiriri he mundu waugire atiriri na ni muthweri ati kirimu ri no kio gicinaga bakery to ni kianyita mugate reke ngwire bakery ni rorwo wega umenye hau uraruta wira nigetha uhote gusevu uthondeke migate ingi mingi muno kwina rucio ruroka na ni wega mundu aririkane gwicevera tondu rucio ni ruroka na turirikane wega muno ati hindi no turari uhoro wa biashara na business na mbeca nduri hindi ungitigithukania mundu na mbeca to no nginya ukorwo wina kindu muhuko na he mundu uraugire utonga aroigire menopause ya mundu rume ni kwaga kindu muhuko ngwiciria ona ni menopause ya andu othe arume mutigagethi menopause mukorwo na indo muhuko ngai amurathime muno thank you muno Milkadungo mr gutuigira director utucokerie ciũria icio ciũria thank you Cheri wa Kamau na madam Milkanilda ndo aja icio very elaborate no ni gucoka njuge atiriri he mundu woria athukumaga 200 angika atia tondu iciraigana na itiraigana he kindu tugaga ni wathoma kana wina idea yaku no wathira cukuru ugithoma na he kindu wonaga giki nikio ingienda gwika so you have an idea ya uria ungienda gwika challenge ira winayo ni capital tugaga kamuingi koyaga ki koyaga ndiri fegi ya Equity ni a program iraga andu no manyitane mari youth manyitane mari andu kuma andu 5 nginya andu 30 mugacemania mugatrainwo tondu ni tuli a wing under Equity Group Foundation mugathomithio kithomo kia mbeca uhoro wa budgeting uhoro wa savings uhoro wa debt management nigetha muico ukiingira ka biashara-ini kare urathie kuingira ri niweheretie risk cia kuka ka biashara ku no geke atia no kagwe koguo ri mundu ucio wina ciringi 200 ri ena idea ya uria angienda gwika anja ni tondu rimwe ri turauga ona ni kurari mbeca iraheanagwo na rimwe capital ri urenda kwambiriria wira ucio naguo ri it might be ciringi 300 ona no heane example njuge atiriri he mwanake wi hau
na arenda wĩra na nĩoĩ no acainithie iratũ kaĩ rangi umaga mbeca cigana na burashi na wacoka wathi wahũrĩra mũndũ ũcio burashi ũguo rĩ nĩ mbeca cigana ũgũthondeka kĩbaba kĩu kĩngĩgathira turanyitana he mutumia nake wĩ harĩa no ahote kwendia matumbĩ tray ya matumbĩ kayumaga mbeca cigana akĩrĩkia kwendia rĩ egũthondeka mbeca cigana so turauga atĩrĩrĩ it's just an issue kana no kaũndũ gakuga atĩrĩrĩ wĩna idea yes I have an idea cerera bengi ya Equity tukuhe grupu ino ira train andũ muthomithio gĩthomo kĩa mbeca nigetha kuma hau kabiacara karĩa ũkwanjĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ ga gũcoka na thutha na kĩorio kugaga rĩngĩ mbeca nĩ ciathiĩ cianjia gũtirũka rĩ turauga no nĩ harĩ account tũngĩkũigĩra mbeca icio atĩ ndũrĩ cihutagia na nginya online-inĩ benki yangu mkononi kwa simu no uhote gwĩsavera mbeca nĩ ũndũ wa kĩroto kĩu gĩaku wĩ nakĩo nĩgetha mũico rĩ ũkorwo ũrĩa ũra dream gwĩka rĩ nĩ tũkũhota ku actualize twĩ hamwe na njuge thabarĩ nene yanjagia na kĩ na ikinya rĩmwe thabarĩ ĩyo no tũhote gũkinyania na customer aitũ bengi ya Equity nĩgetha mũico tukorwo tugacĩrĩte atĩ mũndũ agĩtuĩka ndarĩ na hinya ũcio wa kũhota kũruta wĩra mbeca ciake nĩcio asset ciake iria a investire nĩcio irahota kũmũhe mbeca ũkũrũ-inĩ wake koguo gakiuga thank you mũno gũkinyĩra bengi ya Equity nĩ kaũndũ kahũthũ mũno no tũkinyĩre nginya na Facebook at KE Equity Bank no uhote gũtwandĩkĩra SMS na 24990 ona WhatsApp no uhote gũtwandĩkĩra 0763000000 no ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ rĩ namba ĩyo noyo tuhuthagira 0763000000 no tuhurira na namba ĩyo na tukahota gũkũ advice maundu maria mothe ũngĩkorwo wĩ namo na nĩ tukenaga nĩ ũndũ wa support thank you Thengio muno Mr. Irongo Milka Wadongo na agenera cuma na thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa kũgĩa na ndereti njega ya mũthenya wa ũmũthĩ nginya kĩhingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie